Riu ni endete ngururia ni okia kinjete ni wangi we muthoni uhenagi ni uri ciana ingi nigetha ndigakuhikie ngimahe ni ndi ciana ingi na hatie bata riri nguhenie ugacoka ukumenya uhoro baadaye na muthu wakwa athie kundu gutacoka muthenya ni wakinyire akinjia riu ndenda njitiki tondu mwanake ucio ari serious akinjia ndimutwarire ciana ni ndathie na ciana ciakwa handu hetagwo Hypo Cave haha rugongo ngithie akinjia makinya hau mwitie kiria giothe mukwenda ciana ciakwa ni tondu ndiendaga gucira mai ni ndakinyire handu ngira Gilbert ati Gilbert nataka twende tuone my uncle anakuja kutuona na ninataka tukifika hapo mkule chochote mnataka jua kuna pesa ni tondu ndamenyaga ino ni ndigano theri twarire tukiria nao tukiria tondu ndamenya guti mundu mengi uka gukwira ati tirita theku ngai tondu ni ndamenyire tiramenya ni ndia ya muico ni ndamenyire obvious guti mundu mengi ukwira okione ciana tata angitikia uria aramwira ngimenya ino ni ndigano nani ngimenya ni ukumenya Texas City na Nyuki project ino ndagika inyiheire 30 kuma na Nyuki town and of course ndagika inyiheire 10 kuma Naibo town nitwendetie gicunje gia 3/4 tutigitie buroti 30 peke yake nigetha project ino ikorwo igithirikira buroti ni cia 50 by 100 iria turakuririe 395 iria urariha cash kwa ihinda ria mieri 3 deposit ni ciringi 70,000 thogora ucio ni inclusive of title deed wona wagura burotinya ukongererwo kimwe ukaingira thiini wa Texas City VIP Club ugenda guikirio mafu nigetha ucagure ucoke utwire tuguikirie method uri ukuriha oya namba ici 0798008008 yo ni yakwa kana ya Mr. Maina 0720203721 riu ni endete ngururia ni okia kinjete ni wangi we muthoni uhenagi ni uri ciana ingi nigetha ndigakuhikie ngimahe ni ndi ciana ingi na hatie bata riri nguhenie ugacoka ukumenya uhoro baadaye na muthu wakwa athie kundu gutacoka muthenya ni wakinyire akinjia riu ndenda njitiki tondu mwanake ucio ari serious akinjia ndimutwarire ciana ni ndathie na ciana ciakwa handu hetagwo Hypo Cave haha rugongo ngithie akinjia makinya hau mwitie kiria giothe mukwenda ciana ciakwa ni tondu ndiendaga gucira mai ni ndakinyire handu ngira Gilbert ati Gilbert nataka twende tuone my uncle anakuja kutuona na ninataka tukifika hapo mkule chochote mnataka jua kuna pesa ni tondu ndamenyaga ino ni ndigano theri twarire tukiria nao tukiria tondu ndamenya guti mundu mengi uka gukwira ati tirita theku ngai tondu ni ndamenyire tiramenya ni ndia ya muico ni ndamenyire obvious guti mundu mengi ukwira okione ciana tata angitikia uria aramwira ngimenya ino ni ndigano nani ngimenya ni ukumenya ngimuri sasa na niambia aje tugiuka nake nginya guku ciana agiciona akinja hivyo ndio nilikuwa nataka sasa nipeleke nyumbani twathie nginya muci tugikora baba wao mari hindo na baba atandatu ngimakora kuu tukiaria nao makienda nginya kuhura kundu mendie nginya kuhura ngime mutingihura wega nie maundu matwaragi nao nginya ndimera mwana wao ni murwaru hinde mamenye mwana wao ni murwaru handu manyitirire kwari na miti yari ku twabanga kumiendia nigetha mwana witu arikie class 8 tuone mbeca cia kumuthomithi ndakorire matemete yothe no ngira Ngai ahe hinya tu tondu ndakinya ku ndaiguire ndirahacira nyingi muno ngirigwo angikoni ni mareka mwana wao guo ni ngirwara manginjika ate no ni nderie Ngai ahe hinya munene muno ni tondu muthu wakwa no wanyendete ti family yao yanyendete na ngira Ngai nie ngutiga mwathani nginya haria ukundeithia ni ndaikaria muthu wakwa muthenya ucio tugikoma anjirire mama nginduka makio ni undu wothe kirio gwika nie ndehera ni nju kwina Ngai uria utagagutiga Ngai uria uri kuroraga na ciana ici na ndugaikare muci ucoke Nairobi wethe risiki yakwa ya kila siku ni ngwe nduri kiguta na ni wende ciana ici ciakwa uria turendanite nawe na tukenda ciana citu muthu wakwa ni ngimuhe curu kiroko ni akwiriire moko-ini makwa ni ndietikagia ati muthu wakwa ni akuire ndietikirie tondu ababa ni ndamera ati mutware thibitari makanjira ati uyu ni arikitie wira wake na muthu wakwa muthenya ucio ni anjirire mama Ngiri usijali jambo yoyote ikikupata uwe na nguvu
ndamenya ũndũ ũyũ ti mũhũthũ. Mũthuri wakwa akĩrĩkia gũkua nĩguo mokire makĩmũtwara thibitarĩ, niĩ mahenagia marandwara thibitarĩ gũthiĩ kũrĩa ngĩkora nĩ mocarĩ tũrathiĩ. Niĩ sikuamini tondũ niĩ ndietĩkaga nĩ ũndũ wa ciana ici ndatigĩrwo na maica maya nĩ mambia mangĩ na ndirĩ ndeikaria rĩngĩ. Maica makwa makĩanjia kũritũha, tũgĩthikana. Gwakinya nĩ hĩndĩ ya mathiko tũgĩthikana, twathikana pastor okĩte gũthika mũthuri wakwa akĩnjĩra mbeca icio ciga wega, wacoka taũni nĩ gũgũteithĩria ciana kũingĩria thukuru. Nĩ ndaimagarie pastor kuma haha nginya ta haha bara. Tata tiga tũtware kahora hau na nĩ ngwenda wĩyũmĩrĩrie nĩgetha tũhote kwaria wega nĩgetha wĩiguĩkane. Mathiko nĩ mekwo na nĩ mahurũkia mũthuri waku kuma hau. Mũthuri wakwa ahurũka rĩu ndamũthika akĩnjia mbeca ici wĩige wega. Cigana? Ciarĩ 50,000 na nĩ matarĩte makĩnjia ũcige wega na ndũkaigwo wĩna thĩna, ici wa ngiri wone fare ya gũcoka. Niĩ nĩ ndekire ũguo anjĩrire na ngĩthiĩ ngĩhinga bedroom yakwa tondũ nĩ ndakĩte nyũmba. Niĩ harĩa ndacihingire ngĩthiĩ kumagaria pastor gũcoka ndatũngagwo nĩ nguo cia thĩiniĩ na kũu ũrĩa mũndũ aingĩra metha-inĩ, ndatũngirwo nĩ nguo ciakwa cia thĩiniĩ. He gathandũkũ ndarĩ nako ngĩthiĩ ngĩiga mbeca icio tondũ niĩ rĩu niĩ mũndũ hĩndĩ ĩyo wĩna maũndũ mau maritũ ndũkũmenya mbeca icio ngĩiga ha. Ngĩcikia gathandũkũ ngĩhinga na kuburi. Moire ithanwa magĩtema. Acio andũ a kwao makĩoya magĩbunja. Niĩ ngĩthiĩ kũrora mbeca hatirĩ. Ngĩhoria Ngai rĩu maica maya Mwathani gũthiaga atĩa. Nĩ nderirĩirie ona niĩ gũkua mũthenya ũcio atĩ ingĩkua ngome harĩa mũthuri wakwa arĩ. Nĩ maũndũ marĩa ndonire, nĩ maũndũ itarĩ ndeyonera. Rĩu hĩndĩ ĩyo nĩ kũ? Nĩ na gũkũ Western. Handũ hetagwo Chavakali, kũu nĩkuo ndahikĩte. Niĩ he mĩtĩ mekĩrĩte X. Mĩtĩ ĩyo mekĩte X yarĩ mĩgũnda no mwene ndokĩte kũmĩtema. Niĩ nĩ ndeheire hinya mũingĩ mũno ũrĩa mũthuri wakwa anjĩrire. Na mwana wakwa tondũ hĩndĩ ĩyo wĩ wa class 8 nĩ mokĩte na arimũ, nĩ ndatigĩtwo na twana tũtũ tũngĩ. Nĩ ndathire kwa Ngĩrĩnda ngĩnora banga ngĩra Ngai ndĩramenya Ngai kana ũtũraga muoyo tondũ aya ona niĩ nĩ ngũmagera ngero ũrĩa maranjĩka. Tondũ ndirĩ fare ya gũcoka, ciana nĩ irendekana cithiĩ thukuru. Ndathire ngĩgũthagũthaga mũrango ngĩmeraga moke kũrĩa mararĩ mathiko. Nĩ mabuatire na makĩrigwo nĩkĩ gĩatũma ndehe thĩna ũguo mũno, na magĩũka ngĩthiĩ ngĩikaria gaburi ka mũthuri wakwa. Ngĩmera ndenda gũthiĩ kwendia mĩtĩ ĩrĩa baba ndendire kũngũtha. Ngĩmwĩra niĩ gwitũ na Gĩũgĩkũyũ ũngĩngũtha no ũkorwo nĩ ũnyendaga. Na niĩ ndaiga ũũ niĩ mũtikũherithia rĩngĩ. Nataka mnipe fare niende thimũ ci. Nĩ maregire. Ngĩcoka ngĩihũria tu mũthenya ũngĩ gwake ngĩthiĩ ngĩendia mĩtĩ ngĩra mũthuri ũcio ngũuma haha warĩkia. Ndenda menye ũmũthĩ aya no ngũmatema ona niĩ ũmũthĩ nĩ ndenda gũkua ũmũthĩ. Nĩ anjĩrire niĩ no ũrekire ndeme mĩtĩ nginya wĩikarĩte hau. Nĩ ndaikarire hau nginya agĩtema mĩtĩ agĩkua ngĩona fare ya gũka gũkũ. Ngĩona ngiri 2. Ona ndiaikarire ngĩoya nduthi tondũ nĩ ndamenya ingĩrara kũu mahota kũnjinĩra nyũmba ngĩũka. Nĩguo nderie ciana ciakwa tũgĩũka. Kwĩna cousin ciake nyingĩ manjĩraga ndige gũka mahikie. Nginya mũthenya ũcio mũthuri wakwa mocarĩ hena mwanake ũngĩ niĩ ndiamenyaga atĩ kana ũguo nĩguo mekaga kũu kwao. Njikarĩte ndĩ na kũu bedroom ngona mwanake agĩũka akĩruta nguo ngĩmũria nĩkĩ. Ngĩmwĩra niĩ ndĩ Mũgĩkũyũ niĩ ndingĩka mĩtugo ĩyo. No thire ngahika na kũu na nja no niĩ ndingĩka mĩtugo ĩyo. Manjĩraga atĩ ndige gũkorwo ndĩ na kĩeha na kwa mwana wao nĩ athiĩ nĩ marĩndoraga. Niĩ nĩ ndareganire nao na ngĩcoka taũni. Mendaga makũhikie? Okay. Traditions icio nĩ imetĩkĩrĩtie mũtumia kana mũtumia wa mũriũ angĩtigwo no mamũhikie. Ona angĩkorwo na mũtumia amenye na mũtikũrania kĩũria. No niĩ nĩ ndaregire. Ngĩra Ngai ahe hinya njoke gũkũ nĩ ũndũ wa ciana ciakwa ithome. Na ngĩũka. Rĩu maica makoretwo atĩa kuma ithe wa ciana hurũka? Rĩu gũcoka gũka gũkũ mwana ũyũ nĩ arenda riboti thukuru. Nĩ athomire tamu ya mbere wega na agĩthoma tamu ya kerĩ wega. Tamu ya gatatũ maica makĩanjia kũritũha. Irio gũtirĩ. Madam hĩndĩ ndanyandĩkĩte atĩ nĩ permanent nĩ cibarũa na nĩ andĩkĩte andũ ake koguo no gwĩthing'i ndething'agĩrĩria harĩa nĩgetha nyone kĩndũ gĩa kũhe tondũ onake ena tha na niĩ. Ndaruta kawĩra kau kanini ngathiĩ gwetha cibarũa. Nĩ hakinyire handũ
Andũ hakinye ngĩgwo ndirenda kuona mũndũ ona ũmwe ndatwa ndĩhingagĩra gũkũ nyumagĩra ndirica-inĩ atumia moka kũndora ndamacũthagia handũ kamwanya-inĩ tondũ ndaigua ndirenda kuona mũndũ ona ũ nĩ ndaiguĩte ciana ciakwa ndacera mũkiuma mũhingĩre na kuburi na mũndũ anjũrie mũkamwĩra ndirĩ kuo ciana ciakwa cikĩnjeca mama no rĩu maica nĩ maritũhire niĩ nĩ hakinyire handũ ngĩra Ngai onawe Ngai nĩ ũrona niĩ ona gũkũ atumia gũkũ nĩ ndathia ndarĩrĩra mũtumia akanjĩra atĩ nĩ gwĩtwa ndĩretwa ti nĩ wa mbere gũkuithia mũthuri matũra makuithagia na matũraga andũ nĩ mareraga ciana nĩ ndaiguire atumia niĩ ndaigua manginya mũico ngĩra Ngai ngwĩka ũrĩa wothe ngwĩka nĩgetha mwana wakwa athome nĩ hakinyire handũ hagĩũka mũtumia ũmwe ndarĩte ũguo tũtarĩte agĩũka akĩnjũria Wangita wĩ mũkĩgu atĩa ũrakomia ciana citarĩ cihũtu nĩkĩ ngĩmũria wa hope niĩ nginyĩte hau ũrona nginyĩte akĩnjũria na nĩkĩ maũndũ maya mekĩkire no kĩragũka gũtwĩra na gũkũ mũmbi ngĩmwĩra ndingĩakwĩrire tondũ ona hĩndĩ mũndũ akona hakiri icio nĩguo anjĩrire ũkanguonie wĩra na ngũkũhe ngiri ĩno no menya waruta wĩra nĩ ũgũcokia ngĩmũria wĩra ũrĩkũ ũyũ ũrarĩhwo mũthenya nĩ anjĩrire tũthi wĩyone no atige gwĩtwa mũcamba niĩ ndĩ ndaikaria maica makwa ikarie niĩ ndiragwa kĩndũ anene gũkũ ngĩthũra ikainanga relax tũthiĩ o kahora wĩyũmie no nyue tũmaĩ hau kũnyua tũmaĩ aya relax tũthiĩ o kahora kwĩitũrũra nĩ kwega nĩ ngoro nginya nĩ honaga koguo no wega kurĩra nĩ wega tũthiĩ o kahora so nĩ akwĩra ũtige ushamba gĩkwĩraga kuonia wĩra na agĩkũhe ciringi 1000 so hĩndĩ yathire nake nyonie wĩra ngĩikara hau nĩanyonire atumia acio maikara tondũ nĩ maica niĩ itarĩ ndagera na ndirĩ ndarĩa maica ngamenya maica nĩ kuga atĩa nĩ ndaikarire hau nĩhokire mũthuri ũmwe akĩnjũria atĩ agĩũka akĩnjũria ũrendia mbeca cigana niĩ ngĩmũria ndũĩ tondũ niĩ nĩndariganĩirwo nĩkĩ aroka kũnjũria nĩguo atumia acio me hau manjĩre kũnjũria ta wĩ mũkĩgu mũno ũrona gĩtonga kĩnene ũũ ũgagĩtiga gĩthiĩ na mbia ngĩmwĩra itakĩmenya ũrĩa nĩanjũririe nginya rũcinĩ nĩ mbia ciga ngĩmũria nĩ ndũĩ mũthuri ũcio agĩtiganuma na nĩ ndarĩrire mũno hĩndĩ ĩrĩa numire na ngĩra Ngai niĩ ndiatigwo ndĩ mama mũnjane niĩ njũke ndute waganu ũyũ mwathani ndakũhoya Ngai ũrĩa ũtemagĩra andũ njĩra na ndanaigua Ngai tema tu mwathani ciana ciakwa itige gũthĩnĩka nĩhokire gũkũ ũguo ndanarumwo mũno ngĩragwo nĩ ngũtunya na athuri nĩhokire mũthuri ũmwe ndijikarĩte hau ndahũrĩire nguo gwake mena mũtumia wake wa gũkũ mũthuri ũcio hĩndĩ yanyonire tondũ onake ongĩte biacara-inĩ icio anyona nĩ kũmaka amakire nĩ kũrora ngĩmwĩra tiga kũroka akĩnjũria Wangiri nĩkĩ ũreka gũkũ ngĩmwĩra ndũkanjũrie kĩũria kĩu niĩ njĩra nĩkĩo we gĩakũrehe gũkũ nokorwo nĩ biacara tũrute biacara nawe no niĩ akĩnjania Wangiri niĩ ndikwenda Ngai akangũtha gĩboko ũka tũgĩthiĩ nake akĩnjĩka shopping ya 5000 nĩndamũheire thĩna wakwa nĩkĩo gĩatũma njũke kũu ngĩmũhe akĩhe 5000 na akĩhe 7000 njũke ndwarie mwana wakwa thukuru no kĩrĩa kĩnginyia nginya ngĩti-inĩ na akĩnjĩra ndikanacoke kũu na kũndũ kũu ti kwega akĩnjũria hena ũndũ wekĩte kũu ngĩmwĩra ti ũndũ ndeka no nĩwe woka wanjetũke na gũkũ akĩnjĩra no ũcoke kũu ngĩmwĩra niĩ ndiũĩ no Ngai andeithie mũno ndikagere maica-inĩ mangĩ maritũ nĩ anjĩrire Wangiri hatirĩ ũndũ ũngĩ ingĩgũteithia naguo ingĩgũteithia ũguo no niĩ nĩndamakio nĩ atumia mwĩhoko angĩkorwo me gũkũ na maigaga nĩ mathiaga kanitha niĩ nĩwamakia mũno na gũtũra makĩte ona niĩ ndigacoka kũu rĩngĩ rĩu rĩ ndaigua mũthuri agũtigĩra twana tũtano na ngũria kĩũria kĩu tondũ nĩ njũĩ no ngũrio nĩ andũ na nĩ maraigua ngĩaria ũhoro wa twana 7 kawanageria hihi kũhika rĩngĩ kana twana tũtũ tũkĩrĩ atĩa haya rĩu hakinya hau ona ndĩhĩra ona gwatuĩka ũguo ona ndĩhĩra thukuru irio icio mwagũrwo no nginya cirĩthira nĩguo maica rĩu no nginya ningĩ haha hena twana tũngĩ nĩ tũrenda mahitaji ma nyũmba nĩ hakinya handũ ngĩona aca twaingĩra mwaka ũngĩ ngĩra Ngai rĩu hĩndĩ ona itarĩ ndĩranjia rĩu waganu kuma hĩndĩ mũthuri wakwa akuire itarĩ ndakoma na mũndũ rĩu twaingĩra mwaka ũngĩ wa kerĩ ngĩra Ngai ta rĩu tarora nĩ hakinya handũ ngĩigua ndakinya nĩ maũndũ mũico ngĩenda kwĩyũraga ngĩkinya metha
ngiharukitie mukanda kana gako getagwo Wambui gakomete thi ngithi gukinya mutungi ngimugwira mwana gakwa ni okirire akinjia mamu niki urenda gwika ngimwira nguo ngwenda kwanika akinjuria nguo iriku akioya mukanda ucio agioka akiucina na akinjia mamu tiga gwiciria uguo kama ni mume Mungu atakuwa kupatia bwana ngimwa bwana wa gwika ate na mimi sitaki bwana nataka nijue venye nitawalea mwana wakwa ni anyumagiriria Gilbert na ngigia na kome akinjia wewe utahasuri kama mama tu tukule na tukunywe juu tuko mikononi mwako ni ndakinya handu na hati handu ndenda kuona madamu tondu riu ndonigagwo aranjira ati aranjira uhoro wa Ngai ngarigagwo aranjira uhoro wa Ngai ta Ngai utatarona ni ndirathinika ni ndamutiganirie madamu na ngiuga ndikwenda uhoro wa madamu tondu aranjira uhonokio na rucio kurakia gugakia maundu maya ni ndanjia kunywa njohi mimi nimekunywa pombe itari ndanywa njohi hau niho ndambiriirie kunywa njohi niho ndacemanirie na mwanake uyu tugita kana getagwo Amani mwanake ucio akoretwo ima murimo twacemania nake akinjuria Ngai uranywa njohi ici cia ikombe niki ngimwania ndiranywa nigetha tunywe na ngene ni andu manjitaga Queen Jane tondu hakinya ni rwimbo ni ndathiaga ngamakenia makahe mbeca akinjira ndugaca gwika mitugo eno ngimwira njikage atia mundu ucio ni arugamire nani yes na agitwo maraika mwega muno na ni tondu he mutumia wanjaga ate mundu ndaigaga ni ari ciana ciothe ngimwani no nginya njugage ni ndi ciana ndaiga ndire ciana ciothe hindi akamenya ndi ciana ni twokire uguo tugika hakuhi ta mwaka tugithi mwaka wa keri akinja mundu ndaheagwo mbeca uguo na ni ngũteithĩtie kuigana na ni ndirenda mutumia twakinya ni twendanire na tugikara ngigia kana ngigwo ngikora ndina nda ndagia ndai niguo ndoke ngimwira ni ndamwiraga muno na ndanywa ndario ngamwa ni ndi ciana cigana 5 akinjia we ni mutumia wi ciana 5 uria ko ahana ngimwa ni ndi ciana 5 na mwana wakwa wa mbere etagwo Gilbert wa keri etagwo Lea ngamutarira ciothe ndanywa haya ndaetikagia mwanake ucio ni tuikaragia nake ndwa nginya kwa Githurai na nyina akinyona hindi ndagututwara auti ni ndathia na ngururia tondu we munini ndathiaga tutwata thika tugathi tukenjoi uguo riu ni endete ngururia ni okia kinjete ni wangi we muthoni uhenagi ni uri ciana ingi nigetha ndigakuhikie ngimahe ni ndi ciana ingi na hatia bata riri nguhenie ugacoka ukumenya uhoro baadaye na muthu wakwa athie kundu gutacoka muthenya ni wakinyire akinjia riu ndenda njitiki tondu mwanake ucio ari serious akinjia ndimutwarire ciana ni ndathie na ciana ciakwa handu hetagwo Hypo Cave haha rugongo ngithie akinjia mukimakinya hau mwitikire kindu kiria giothe mukwenda ciana ciakwa ni tondu ndiendaga gucira mai ni ndakinyire handu ngira Gilbert ati Gilbert nataka twende tuone Mayanko anakuja kutuona na ninataka tukifika hapo mkule chochote mnataka jua kuna pesa ni tondu ndamenyaga eno ni ndigano theri twareire tukiria nao tukiria tondu ndamenya guti mundu umwe ngioka gukwira ati tirita theku Ngai tondu ni ndamenyire tiramenya ni ndia ya mwico ni ndamenyire obvious guti mundu umwe ngikwira okione ciana tata angitikia uria aramwira ngimenya eno ni ndigano nani ngimenya ni ukumenya ngira ciana ciakwa no ngatwarite kunywa yogurt na nguku tukure kabisa twarire cigikinya 4,000 Ngai nginya mwene hau ni ugetigwo wi muhuru ngimenya riu haha ngira Ngai ni mwathani oke gikuina ni sawa tukiria ciana ciakwa ngiri wakwa anjiragia mamuranda ngamwira nyinyi kureni musi akija mamutalipa mani tufungwe ngimwira nyinyi kureni haina shida mayani kwa kona pesa tondu ndienda kura ciana ciakwa ma no ngiri wakwa tondu ari munene na ni mundu munene we form 1 form 2 wathi form 2 mamu ni gwanjerie mamu lakini ndanda hapo na tuhingisa mimi naona sio kuri thuka ngemwana ngukugutha akinjira mamu tuniambie kwa huyu sio boyfriend ngemwana sio boyfriend huyo ni Mayanko riu nake auka ni okire akimega ithe Gilbert ndui ni anjitire na hau thutha akinjira kumbe we ciana nene uguo ni ahanie kunjira ta ni ahanie ta arenda kunjira njurage ciana nigetha tuikare nake ngithanda mbu akihinga kanua ngimweta we mundurume wanako tukirumana muno na akinjeta reke ni thie andu matano kagitiga ndikiria mbeca thi mbeca ta 5,000 ni ndacioire ngiuga hau ikite muno wega ona ugete mbu no kuoya mbia ngicikira ngira Gilbert ngitiri ciana ciakwa mundu nduthi nigetha tuoneke tuma riri out ni undu ari tore tuturaga riri ria mwihoko nigetha andu matie gunitharaga meritikio na nie ni nduthukumaga tugiuka ciana ciakwa cikinjia mamu randa riu ngiri wakwa ni twaikari nake thi turi eri akinjia mamu
lakini mtu si ameomoka si twende huko no ciana citiramenya marĩa ndĩragerera niĩ ngatheka ciama nĩgĩitire na ndumo rĩu mwanake ũcio nĩguo anjĩra niĩ ndĩrenda ũhoro waku anga ndũĩ no we weciria kana hĩndĩ ĩyo wĩ mũritũ na hĩndĩ ĩyo ndĩ mũritũ ndiramenya niĩ njikarĩte haha ngathia kũhathĩra mandamu rĩu ngĩtua rĩu ndĩ mwaga hĩndĩ ndokire ngĩmenya ndĩna nda ngĩmenya haha rĩu no ndĩhotorie kwĩ mandamu ũrĩa wakwa itekwenda kana ngĩendaga nĩndathiĩ kwĩ mandamu ũgĩtua mwega piũ na ndiamwĩraga mũndũ ũyũ mũritũ nĩendaga kũrĩa kĩndũ nĩaraigua nĩarenda kũrĩa kĩndũ na ndirĩ na mbia ngamũbuataga ngamenya niĩ ngĩra Ngai ugĩte mwathani reke ndĩtue tu ndĩ mwega rĩu nginya no wacererwo nĩ tũmĩhari ngaikaraga he mandamu akarigagwo nĩ kĩoya hakuhĩ nake mandamu hĩndĩ ĩyo arĩ na kana gake gaka he kana arĩ na nda ya kana kangĩ gake rĩu andũ makarigwo nĩkĩ tũrenda noguo na mandamu nĩ ngĩtwa kĩrimũ ngabuataga mandamu makarigwo nĩkĩ aranjĩ twakinya he thamaki mandamu tafadhali ngũrĩa thamaki mandamu ndanogaga nĩ niĩ nĩangũragĩra no ndanjũririe kĩũria kana wĩna nda secretary wake andĩkĩte nĩwe amwĩrire wanginĩte mũri mandamu anjũria ngamwĩra atĩrĩrĩ niĩ hĩndĩ ĩyo na ndingĩkwĩra niĩ tondũ ndioĩ ingĩruma mũndũ hĩndĩ ĩyo ndaruma mũndũ ngĩmwe ngamwĩra ciugo akarigagwo mũtumia nĩ kũgũrũka kana nĩkĩ mandamu anjũria ngĩgũthũkia mandamu ngĩma sina mimba na hĩndĩ ĩyo mandamu nĩ gũthiĩ athiaga tondũ nĩgetha ahurũke nĩgetha agĩe kana gake maica makĩritũha nĩhokire mũtumia akĩnja we wĩ mũkĩgu Wangiri we ndũrona wĩna mbia nĩhokire mũndũ akĩnjĩra Wangiri agĩũka akĩrũgamia ngari Wangiri tondũ ũrĩa wĩna thĩna twenda twenderi kana karĩkũ ndathi ngĩkwo scan ngĩmenya ndĩna kana ka kairĩtu mũthuri ũcio akĩnjĩra ekũhe 100 na andware kũndũ gwĩtagwo fulani na akĩnjĩra ndikere nginya mandamu tondũ nĩmona ndĩ hakuhĩ mũno na mandamu akĩnjĩra na gaka kanua gakunagĩre ngũ ti ndeto ciothe wĩra mũndũ niĩ ngĩthigĩra ngĩhũrĩra mandamu ngĩmwe mandamu ndĩrakwa ndĩromoka rĩu akĩnjũria nĩkĩ ngĩmwe niĩ ndĩrenda kwendia mwana tondũ niĩ ona kabohe gakũraga kabohe nengera mũndũ ũrĩa ũtarĩ kabendie gaka ũtoĩ ũkĩra tũrĩ ũrona akĩnjĩra Kai Wangiri icio ciĩtagwo ngoma na nĩ ngoma kũingĩrĩire ngĩra mandamu niĩ ndĩratha ici ingĩgwĩka mandamu ndĩ mũritũ na rĩu nĩ hatirĩ ũndũ na ndĩrenda gũkũhe mũrigo after mũtumia ũngĩ agĩũka ningĩ akĩnjĩra Wangiri tiga ũrimũ tũthiĩ ũrutwo nda nĩ twathiĩ akĩndwara nginya Gĩthũa ngĩkĩrwo ndawa icio ciĩkĩragwo ciothe na ngĩũka nyũmba ndorie ndagĩtarĩ akĩnjĩra atĩ ũgũcoka gwaku ũkuĩre gwaku ithuĩ tũtĩtĩkagia ndayumĩra haha ngĩũka ngĩeterera no ndagĩtarĩ ũcio before ndaimaga rĩu ndĩ kũu gwake akĩnjũria ũrenda gwĩka ũguo nĩkĩ ngĩma niĩ ndĩrenda gwĩka ũguo tondũ mũthuri wakwa nĩarathire na ndiũĩ andũ a mwĩhoko mekuga atĩa ndagĩa mwana akĩnjĩra sawa akĩnjĩkĩra ndawa ciothe ngĩũka nyũmba akĩnjĩra we ũgũcoka ngĩmũria ndagĩtarĩ njikare haha akĩnjĩra hĩ nĩũthiĩ ũkwĩragwo gwaku no korwo nĩ gũkua tondũ no rĩrege kuma ũkue niĩ ndokire nyũmba waĩrĩ ndĩ gũkua niĩ hatirĩ ũndũ ndetigagĩra rĩu hĩndĩ ĩyo tondũ ndathire nginya thaa 8 cia ũtukũ ngĩũka ngĩkoma ngĩrigwo atĩ hetũkĩte ũguo handũ mũndũ ũngĩ akĩnjĩra atĩ Wangiri ndakorire ũtĩi ngĩmweta ngũrĩra ngĩmwĩra akĩnjĩke ha cuba-inĩ ũũ na nĩngũka gũkwa citorĩ ingĩ cia mũhimu reke nyambe thimũ ciakĩngũrĩra ta ikombe 6 ngĩũka ngĩikara nyũmba ngĩanjia kũnyua niĩ ngĩeterera ndĩraigua caĩni cia mwana gũtura ngĩrigwo ta ũyũ njohi nĩ thũkirie ndagĩtarĩ ũyũ itagũrũkaga niĩ itakĩigua ũndũ ngĩrigwo atĩ ngĩhũrĩra mũtumia ngĩmũria niĩ hatirĩ ũndũ ndĩraigua akĩnjĩra we eterera ũkũhũrĩra njũke hau oro rĩu twĩkĩre mwana ũcio paper bag tũmũte Kai ngĩetagwo ngĩona nĩ thaa 10 ngĩmatoka kĩndũ thaa 1 ũguo gĩũka mũtumia ũcio nĩokire tũgĩkora ndagĩtarĩ ũcio nĩacokeire mũtumia ũcio 6,000 tondũ mũtumia ũcio nĩendaga kũnyandĩka na ndendaga nyandĩke ndĩna nda nĩamũcokeire 6,000 na niĩ mũthuri ũcio akĩnjĩra toka ũikare haha niĩ ndĩ expert ndutaga nginya andũ mena ciana 2 nda towe no ndagĩkwĩra Ngai nĩakwendete ndũkarute kana karĩkũ tokorwo nĩko gagagũte niĩ nĩ ndatigie story icio ngĩanjia kũhatũri maica makwa ma kũnyua ngĩethagĩra ciana ciakwa nginya ndoka ndagĩa kana kau getagwo Amani kau nĩ ga 6 ka 7 nako tũikarangĩte rĩu o hĩndĩ rĩu mwana ndamũgĩa ningĩ maica ningĩ rĩu makĩhana ta maritũha niĩ maica nĩ makũhĩtagĩria koguo mangĩthiĩ na mbere na kũritũha ũgũthiĩ na mbere na kuongerera hĩndĩ ĩyo korona nĩyaingĩra korona ĩngĩaingĩra rĩu gũkũ mũndũ itehingĩre nyũmba yaika rĩu gũtirĩ gũthiĩ kwene sasa mũndũ nĩehang'ine gũtirĩ gũthiĩ kũgũtha mĩrango kwene itha rĩu ngĩanjia maica nĩ manja kũritũha no mandamu nĩandoraga na tondũ ndehota mũrigo ũyũ wothe nĩ ndĩrenda kĩndũ fulani na ndetinda kumĩte thutha atĩ ũrathiĩ nakuo
nĩ ndathire akĩnjĩra thame gũkũ tondũ ndarĩ na mbeca cia kũndĩhagĩra nyũmba ngĩthiĩ gwake thukuru nĩ ndaikaririe gwake thukuru akĩndĩhaga mbeca nĩgetha twana cia kũrĩaga nake hĩndĩ rĩu Western rĩu gũtirĩ kwa mũndũ arathi rĩu he nduka ĩngĩ atigĩte nguage indo nĩ arĩrĩha niĩ nĩ ndathiĩ ngakua no twakua hena indo ingĩ tũrenda gũkũ gũtirĩ na mbeca kana gakwa kena mweri niĩ nĩ ndanjirie ningĩ kũnyua ngĩanjia gũthi mwana ena mweri ngathiĩ nganyua ngatiganagia mwana hagĩũka mũthuri wĩna mĩaka 45 agĩũka ngakora mũndũ mena ngiri wakwa magĩtinangia nyama ngoragia ngiri uniwa wapi akanjĩra nĩ baba haiya nĩ athire ithe ngamũria baba waku makũyũ ngemwera nende shidwe akaja mami wacha kumtusi kwanza naweza taka kuchape ndio uache pombe haiya he ngeragiri ahore angĩkorwo baba nywe toikana nake mĩaka 16 ni angĩhũra ndĩ mũtumia wake nĩguo mũthuri ũcio anjĩrire atĩ Wangiri tũtige kũnyua akanjaragĩria ngĩma ndigũtiga kũnyua ũranjĩra ndige kũnyua wĩ ta we akanjĩra niĩ mũthuri ũcio ngona agakĩrĩra na nĩ tondũ nĩ nyonete arũme aingĩ ngona ũyũ ararĩria maithori tondũ nĩ arĩ niĩ ngamwĩra niĩ ndigũtiga njohi nĩ enderera kana kau gakwa kanina mwaka atarĩ anjũria atĩa kana atĩa agoka akarehe irio agekaga muthenya nĩguo anjĩrire atĩrĩ he bati rĩteme harĩa he bati rĩteme ibati rĩu rĩteme arũme aya tũranyua nao arata marĩa mũthuri wakwa nĩ mageretie gũka gũtema ibati makora kairĩtu gakwa gaka getagwo Lea akahendaga kũrĩpa ciana no nĩ makora hĩndĩ areciria ũguo nake Ngai akora atũmĩte mũthuri ũcio agoka agaikara gũkũ nyũmba rĩu koguo magĩtema mamũkorire mũthuri nĩ ambire gũka nyũmba rĩu hĩndĩ ĩyo nĩ okaga nyũmba agoka no mũmuonia mũciĩ aca niĩ ona ti ndamuonia mũciĩ na hati handũ anitongocaga atĩa anjie kũiguaga story na atumia gũkũ Wangiri kanyuire no rĩu tũgũthiĩ gwĩkĩra hama ro rĩu tũmũthike na ici ihe arathaka nacio nocio cirĩrĩpa ciana ciake rĩu mũthuri nĩ aiguire mũrigo mũnene akĩanjagia gũka gwakwa kũroraga ciana ngakora nĩ aranyita kana niĩ ndoka thaa 8 mana nĩ aragoka kĩrabu-inĩ akanjigĩrĩra kĩande agoka nguĩte akera ngiri ndĩ huyu mama yenyu o hau mũrorere-inĩ akĩongerera kangĩ tũikarĩte rĩu mwana wakwa agĩthi mĩaka 2 akĩnja mama ngiri tunaweza kareni sana tondũ nĩ ahũrire ngĩtiga njohi ndatiga njohi hĩndĩ ĩyo niĩ nĩ ndacoka no mo tondũ ona atangũrũkaga nĩguo anjũrie mama ngiri tunaweza kareni sana nĩ tũikaranirie nĩ twokire tũgĩkarania na ciana ciakwa nĩ ciamwendie cigenjagia kũmwĩta baba no thutha ũcio mũtheri ngĩona mũndũ ũyũ nake hatirĩ mũtũrĩre arahe tondũ no thĩna mũtheri tondũ no nĩ ta irio icio nĩ iraga onake no hacũra ngĩũka ũguo tũkĩamba mũndũ agĩikara rĩu eika ngĩmwĩra nĩ ngũrera twana twakwa atĩ rĩu mũthuri thutha wa gũgĩkũng'etia mũno na gũkĩmenya mũciĩ agĩtuĩka nake nĩ akwĩra mũikaranie hau mũikaranĩrie-inĩ ngĩkora nĩ ndaria ningĩ ndũgwĩtigĩra kaĩ we ũtebangaga Nĩwamenya niĩ ona angĩkorwo ona ndathi ndebanga nĩ ndekoraga nginya ndekwo icio no blood ngakora ndĩna nda no nĩ ndathiĩ thibitarĩ ngĩrwo nĩ ndagĩtarĩ rĩu ndĩna nda ya kana gaka akĩnjĩra wagĩa mwana nĩtũkwaga tũmenye thĩna nĩkĩ nĩguo maranjĩrire hormones nĩcio ci igũrũ na hingo hĩndĩ yathire na beko ũtangĩambire we mwenyewe wĩrũgamie maũndũ mothe nĩ kĩrĩa beko hormones itiraigua rĩ hakĩrĩ we na we mwenyewe rĩu maũndũ maya ũndũ wa gũtigwo nĩ mũthuri ti ũndũ mũhũthũ na kwĩikaria na kũmenyaga atĩ nĩ ũrarĩha nyũmba no me andũ monaga tarĩ ũndũ kawaida niĩ ndonete thĩ tarĩ igĩrĩ no nĩ njũĩ Ngai nĩ andeithirie onokorwo nĩ ndagĩa kana Ngai ndarekaga ngerere mateso na hatirĩ nda yangiaga ndarutaga wĩra nginya mũico na rĩu tondũ ningĩ wĩna ka mũgwanja rĩ na hormones ici cirĩ igũrũ rĩ nĩ ndathire thibitarĩ tũkĩaria na ndagĩtarĩ no rĩu ngĩmwĩra harĩa niĩ nginyĩte ndagĩtarĩ he ndagĩtarĩ ũmwe wa side corner ũnierewaga ngĩmonia harĩa maũndũ manginya na arũme rĩu hatirĩ mũndũ ndĩrenda kuona akĩnjĩra tũgwĩka atĩa nĩguo anjĩrire virusi Kibaki nĩgetha menye kũrĩa ũcaidi ũcio ingĩonera bado ndigaikare ũguo tondũ ndĩrĩ o mũnini nĩ ndathire kũu na akĩnjĩra ũrĩa tũgwĩka na thaa ici ndĩ January nĩguo ngũthiĩ koguo andũ ũrathiĩ we rĩu anga no tũgĩkũhingĩire handũ tondũ rĩrĩ angĩkorwo ndũrĩ ũrathi rĩ
City na Nyuki. Project ino idagika inyiheire 30 kuma na Nyuki Town, and of course dagika inyiheire 10 kuma Naibo Town. Nitwendetie gicunje gia 3 quarter, tutigitie buroti 30 peke yake nigetha project ino ikorwo igithirikira. Buroti ni cia 50 by 100 iria turakuriria 395 iria urariha cash kwa ihinda rĩa mĩeri 3. Deposit ni ciringi 70,000. Thogora ũcio ni inclusive of title deed. Wona wagura buroti 4 ukongererwo kimwe ukaingira thiini wa Texas City VIP Club. Ugenda guikirio mafu nigetha ucagure ucoke utwire tuguikirie method uri ukuriha. Oya namba ici 0798 008 008 yo ni yakwa kana ya Mr. Maina 0720 203 721. Nene ko buku ndothi ati hindi ugeka ati tha icio ndagitari anjirie ati ni kandi na kihe kiria heire for now wambe huthire no na tariki cia kinya ni ngoka ni ugoka na kihe kandi ni ndokena kandi na nginega madam pesa to ni undu twabangaga nake na madam no we nayo na tete tukinye January nithi Njohi nayo ni utiganite nayo ndinyuaga ni roke ngitiga tutikwaria na ndunyuaga nduyona hindi wengi no turaigua ni urathii ugatiga ukahurwo ugatiga ugacoka ugacoka asa kuma hindi ndahurwo muthuri ucio mimi sikurudi kwa pombe tena ngihonoka ngimenya ni kuri Ngai wikaga angikohe ciana ici igire hathi thina ngode na guo ngimenya ni ndiganagirwo ni Ngai ndariganagirwo ni ni ndoke ngihonoka na ndahonoka na ndaikara na bado na kuhonoka tikuga thina no wathira mathina maingi hariu maingi haru ndena kana gaka ni hakinyire handu ngigwa asa riu ni mwathani hara hakinya asa ona honokio ni waritoha muno no ni kwa ngoma ndigucoka ringi no undu ni atiriri gwiyumie tu na ciana ici wa ni hakinya handu nginya tukirarira ningi ndena kana kanini riu makomete toro ngiciria wita mutumia wikarite mwana hati kindu kiruo ta muciari mwana akirira ni mwana kwa hethe fure tarugite nayo ngima ndakurumanite hau gatiro-ini kau ngimanengera makenja gukura manja gukura muthenya ndwatuka mwana ndakoma na ni kwari tha igiri ngimira Ngai ni wega aya makoma ni ndikarita ngiriguo gwake rucio ngeka ati na ciana ici ndathi gwetha gibaru gya kuhura nguo nitafanya aje madam ni ahurire thimu thaa 5 cia utuku akinjita kwina thina ngima guti na thina wekoma madam nake tondu muhoi ni anga ni onirio ha hena thina ngimwa wekoma he mata ici ndahetwo ni mutumia ungi ngicibanga guku nyumba ngira Ngai ni hara maica manginya ni thinirie madam muno ni ndirute muoyo na ndute nginya ciana ici ciakwa muoyo tondu wa mbere ndigutiga ciana ciakwa igithinika citiguthi mucii cienje kuhetoke mateso mandatecirwo ati magwandikwo meidi ici ciana ndiroraga umuthi ni ndoire nguo ngibanga kona na kona ciana ciakwa he ciana ingi ikoma guku thi ngioya gibiriti ngigirira handu ngithi gubanga nguo ngithi kuhuguka kwa gibiriti ngikwa gibiriti gitariho na guti mwana wokirite ngetha gibiriti ngiaga he neighbor tuikara nake ngimwa wa uria tandeithie gibiriti anjirie ni ndia guteithia gibiriti tana ni ndina gibiriti wekoma saini saa ngapi kwandu kwari thaa 7 ni ngetha gibiriti ngiaga ngiri wakwa ni guokiria kinju Ngai mamu haki wewe una changu ingi unataka kutuchomea ndani wacha agita ciana ciao akiruga nja niguo twacokanirie indo gwake ruci ni ngira Ngai riu wewe turamwerekethi njethe gibarua ndakinya handu haha uguo wakia ndakinya handu haigana ona ni mutumia ungi aruga hoteli ni murata wakwa kinja wa gidi ukorie chapu ngiriguo mutumia aranja ndie chapaci angimenya maria ndiragerera ni nderia Ngai no nguria ngende kamuiria ma ciana ici ndicihangiire ngithi ngiria chapaci inya na njahi akinja taria biu mwana one gia kuonga ngithi gukira bara ngithi gwetha wira ngigua rudi ngigua tari mundu ranjariria ebu rudi ngicoka guka guku ndihakora guku andu mahurite nguo magathambia indo hena mwanake uraruga niguo ndakorire mutumia witagwo Monica mathia mahunjagia ndoa kwa ndoa niguo ndakorire makiruga ciana ciakwa riu ndakinya nyumba nginya mwana ndathi kumunyita mwana ni arandega amani nake ni undu athambio arati mwana no gucunga cungire hindi okirire ni mwana wakwa ni ariraga mathina mutumia ucio ni kuona anga kwao anga kabaya
ararehe kindu gia kuria guku gwitu ni turaga ciana ni ciarira nginya mathi nacio we what next ni ndi haria ha njohi wega no wahonokire koguo thaa icio no ngireherwo haha na tungigwithiria handu nginyua siwezi itungiuga thie rehab atia gwiko rehab mimi si niko sawa hata tukaenda hata kuna best mwingine alituambia kwa sawa na hakuwa sawa ni ndingenyua na siwezi kunyua tondu na after nigetha atumia cia ndakoria makiruga guku ti gutuika ati ndiikaraga uguo ni ndakorwo ndi kanitha-ini no ni undu wa kunoga ni kwira andu tondu urera andu matiretikia ati ni murarite uguo makanja mutumia ni kuruta maguru ngunia na ni ndieraga mundu ati uguo nigetha he wira hure nguo undihe no mundu akanjira uka ngathi ngahuria mundu ni ndathia tirita ria mbere ndanathi kwi madam ngamwira ni madunya mbia ndahuria mundu nguo hindi mundu akaruta nginya nguo cia thiini ngacihura kwaria manganika mikanda-ini nginya cia muthuri ta imagine agacaka kandi hata igana ni ndomagiririe ni maundu maingi hetukiire na ngomiriria ni kumenya wi muciari no nginya ngeng'ana haha ti mwana wakwa waigite atia koguo ri twamba tuge ha njohi nica ndukunyua siwezi ndingenyua Madam Spencer no akurutira wira ati ndukunyua ringi ndingenyua tondu na hindi iyo niguo riu ndoke ngikora botige tiga ihenya wina mandunginyua ndingenyua mimi siwezi kunyua wira kunyua ri ni ai ni miaka ena ni ta miaka ta kuguo no ngiria thina atia hoigire mundu uragura ndunginyua ndingenyua tondu ni kumenya atiriri nginya ikoini iria hetukiire kohererio gitingi-ini gia thitima ngienda kuragwo ngoka ngahonokio ni mundu tondu ni ndirarega uhoro wa arume acio manja we utura utuhenagia guku watuhe date muthenya ucio ugetwa uria anga ndui ni tondu rani ndahena tondu wakiriaga indo ciana riu ri indo ciana itire ndokeirwo nu wanyita itiriagwo uguo haya koguo njohi ni twiga ndunginyua niguo ni siwezi kunywa haya mwena uria ungi twiga mama Lucy ni mweri cigana madam no wina kadi we nduraririkana ndiraririkana no ni matwina kadi ni tuguika tukirora madam no mweri cigana madam no mweri cigana Januari hau gatagati ja kurorwo mumenye date to tutingenda ningi guo ga kanana ga kenda mwanyita itundu riri nona assumption iyo ni koragwo injuru muno tondu we ora assume ugacoka kongerera kangi na nduri kindu mwanyita na tariu ene ciana icio matine maguteithagia niki ni hakwa ni ndaigire o haha haroka uteithio no ho he kugia kangi riu ngimera ni ndirenda tondu hau mundu ndakora andu othe mateithagio ni mongagirirwo kangi aca ndirenda o uguo egwitwa ati ni aguteithi mwana ucio no guo nguka ngikangi na ni riu ngiraga ni ndirenda riu uhoro wa guka mundu ahanite taranda riu ugeragira mathina ni undu wa ciana na maithe mekuo ni ndigitikira ni ngwenda reke ndireke njikare uguo ni ndiramenya kana ndikanyuiriire ndamenya karia nyuire ni manjira maundu mega ngai na mundu akaigua ta arenda gukuo ni ndega iguru na ni maheni matheri yani maheni maria henetio ndungenda ithe ringi ndingitikia no igua ta mundu ucio ni anjira njurage ciana ciakwa nigetha thi agurire ngari na ni andwarite nginya kuria akagaru ari wa bururi uriku aikaga Githurai aikaga Githurai Ituri kuringana uria kumuhete CV tugwicia giti wa Kenya ni wa Kenya ni mugikuyu na kwa saidi ndamonirie hindi ndamwene ndi mwanake munene aje kwa saidi na ahure na agatu ati akaje ati kari ke mwana ne ani ana 35 hau no riu ona ngiri uria emuraihu akaje na uyu ndakahure icio na ciana ti ciaku no ngahikite ni muthuri ucio mutumia ake agikua anyway riu ri ngurie anja ya maundu maya mothe maku ri tutau ndona nyumba ndurihite mieri 7 niguo haya gia kuria nyumba ino ni ciringi 1000 ndiri nginya thitima what is the solution yaku niki kuringana nawe uria mundu aragia ati ungienda guteithia atia ni kindu kiria ingienda ni ngihoya andu aria othe mangikwa makinjigua ni gukorwo ni ngereire mateso-ini maingi kuma guciarwo gwakwa hati maica makwa ndindaikara ati
maica ma gukorwo ndina gikeno ni maica ma kiriro ni no nyende andu a wendi mwega mangindeithia tari nyumba no ni marokite kunyingata ndirihite mieri 7 na ni marokite ni mahete ginya date ona thaici ndibati gukorwo ndiguo na nijui ni uramenya mena kihoto gia gwika guo to na niri ngiko ikarite gwakwa mieri 7 ndurihite ri ndona ni hathara ni ona dinarega na dinandega ona dinapiga na mutumia ucio na ha ni njikaite miaka 7 no ndiramoririe muranjira thii ku maranja ihe bangi ni uguthama tondu riu hakinya nyumba ndurarumu ni uraremwo ni kuriha ngimwira ni mwana wakwa uguo aigire ni agucoka thukuru ndirang'eng'anie nake ndiramuthomithia riu ngona atiri nyambe ng'ang'ana mwana uyu nigetha atige kurira riuriro-ini riria company mwana wakwa tondu hau tondu guku ni kuragitwo tumwana tuingi ni ndetigagira riu ngihinda mwana wakwa njeni agucoka thukuru wi ngianjia kuma January kumurihagira ngiamba ngiriganirwo ni nyumba ndihire mwana wakwa school fees nigetha ndimutigithukani na company ino riu hau niho ndaremwo ni kuriha nyumba na maranjite thame na thi ni ndathie ngira madam maranjirie thame na ni madam mundu ngwika nguthi guikara na haha thutha haha hena kieya njikire hama hau njikare hau na ciana ciakwa no tondu onake ucio mutumia na right ya kuga thame tondu nyumba yake nake ndakite ya kuheana no ni niki urekaga we mwenyewe gwi sustain ni hindi ngirihira ngiri thuku kuma January gibanda kiu giako kiharia hau ni ndaruga bajia ngathi ngagura wandu noko ni tatu cuku tuna ngoka ndathiga twathira ngagira ingi toka ndathi na ni ndona school fees na tukona gia kuria na ndirathenia mundu koguo we ngigirwo kawira stable nige gukuhotithia kurera ciana na guthomithia ni igana me high school ni eri umwe form k arathi form umwe ucio wa mbere no arathi form 4 kairitu nako karathi form 2 okay all right koguo no wende kuigirwo wira kana we mwenyewe ungienda atia no nyenda kuigirwo wira tini urera ni wire andu aya ma urerorera no nyende kuigirwo wira na ningikena muno tondu ingiona muturire wa ciana ciakwa urugamite ingigwa ngenete muno kana ndingira Ngai ate tiga njirie Ngai ni wega tondu muturire ti muhuthu guo andu meciragia ti muhuthu na ti andu othe mena nehema ati ungithi kumwira ati nduri na irio akuhe angi makwira ni gwitua wathi kwira mundu tondu wanakinya mwico ukona muthuri atherete ukona uyu ingimwira kana ugakora mutumia na muthuri nyumba we mwira thina waku muthuri ucio bada yagacoka kunyemerea wow murari wa Baruthi wa Thayu TV na wakiigua horo na ni ndu wa andu aria metagwo atoma no nyende ciana icio ciuke haha thutha cio yone kamera ni tundu twenda guthie no theri andu matikorie ciana icio mugwanja ciahutia cionire tuonirio mamu wao koguo no nyende ciana icio ciuke haha nigetha mundu ngikorwo na hau niho tukinyite Kenya ni ndu wa andu gukorwo magika maundu matai na njira riu ni wega tuonanie ciana nigetha mundu iko na nganja hanini acione cia haha undu ucio ni gukorwo ri mwega koguo no njitirwo twana tutuke nigetha andu matuone tondu mundu angicemania nae no igedurikana ona kamwe mahota kuga ucio ni muiritu yes koguo reke okay ni tuothe good na muikare kuringana na ukuru no twire marito mao haya oyo niwe wetagwo Gilbert niwe mwanake niwe mukuru oyo nake etagwo Lea niwe ucokete Gilbert oyo etagwo Wambui niwe ucokete Lea haha hena kana getagwo Gabi ni kahi niko riu gacokete Wambui hena Gloria niwe ucokete Gabi hena kana getagwo Amani kuja Amani arigana thani atiga arigo nike muramwira hena kana getagwo Amani nio mafatanite na uyu na hena Maina niwe ucokete Amani okay good turia gaka niko tuma nako thibitari na hari kangi bado karia werirwo ni malnutrition ni gaka oi niko nako kararwara gaka Maina ukerwo ni kwaga kuria wega
Tũkerwo atĩ ndatwara mwana thibitarĩ. Ngĩrwo mwana atĩ immunity yake ĩ thĩ. Ndathi kwĩ ndagĩtarĩ akanja mwana ũyũ manjũria ũrĩa ndĩheaga ciana irio ĩ. Niĩ ngarakara nginya nĩ ndakara ngatiga ndagũthithia mũrango nĩ kũrigwo ndagĩtarĩ aranjĩra atĩa tondũ. Alright, sawa. Ke tutigwo na Gilbert, acio angĩ ngwĩciria no mambe mathiĩ, tutigwo na Gilbert, at least andũ nĩ mamuona. Ũguo matingĩkorwo na nganja ona hanini. Ona gaka no koywo, please. Chukua aka. Uko wambe mwerea. Ndene kuja yangĩte aone ngari. Na twina Gilbert jambo. Ni uko na nera kidogo. Unajua Kiswahili? Kiingereza? Kikuyu? Haujui Kikuyu? Okay, so salimia wana Farudhi TV kupitia hii kamera. Mimi naitwa Gilbert na huyu ndio mamangu na naona umekuja kututembelea. Yes. So wewe ndo first born? Mimi ndo first born. Ni unasomea wapi? Nasomea Mweko Secondary. Naenda form 4. Naenda form 4? Una perform aje? Na perform poa si mbaya. Siwezi linganisha kama kitambo. Ungetaka kuwa nani kuwa mkubwa? Mi dream yangu ni kukuwa jeshi. Jeshi? Ama ni juko mwehoko na kambi iko hapa? Okay. So ni matatizo gani labda unaonanga mama kipitia inakuudhi sana? Matatizo. Alafu ungekuwa sauti. Mashida zenye mama alikuwa anapitianga. Saa zingine anaweza enda job akuja aseme ajalipwa. Sasa unaona yenyewe mtashinda tu hivyo usiku. Asubuhi akiamka aenda hivyo tu ang'ang'ane akuje na kitu kidogo. So wakati haukuwa shule na unajua mama hana uwezo wa kukulipia, ulikuwa unafeel aje? Vibaya sana. Hadi ilifika point mahali nikapoteanga home. Nikaendanga Ngong. Kunini kuchoma makaa. Kwa marafiki zako ama kwa nani? Marafiki tu. Kaniambia yenyewe badala ati ukae hivyo home. Niko kazi yenye unaweza fanya wewe. Mimi nikaenda na nikapotea hadi sikuambianga hadi mama nimeenda wapi. Kakaa miezi 6 ama 5. Ulikuwa una communicate na yeye? Sasa wakakaa. Sunday sasa ikafika mahali nikampigianga simu siku moja. Nikamwambia mama yenyewe mimi niko sawa. Mimi niko sawa. Akaniambia hapana wewe rudi home. Kaka saa kinapo hivyo nini November. Nikarudi. December sana nikakulianga huko hiyo siku. Okay. So ungetaka mama saidiwe aje? Yenyewe mi kama yenyewe ni mamangu. Mimi nikataka yenyewe awekewa kazi. Sauti kidogo. Awekewa kazi kitu yenye itaweza kumsupport. Wewe kumaliza unamaliza form 4, school fees ya form 4 unajua itatoka wapi? Haujui pia huyo kwa form 2, haujui school fees yake itatoka wapi? Kwa hivyo ukapata mtu awalipie school fees unaweza sikia vizuri. Vizuri sana. Okay. Mam, ongelea school fees ya form 4 na ushauri form 3 maybe ushauri agira form 3? Agira form 2. O form 2. One hii sponsorship ri. Ucoka igirwo kawira ni ukure muone maundu mama. Ndigera muno igira ngai ni wega. Tondu gikeno giakwa ni hindi ingiona ciana ciakwa irugamite citige gwicokia. Tondu ona hindi ya thaingi turenda guthi kanitha ni igua mwana wakwa akinjira mamu sitende iyo church watu anatuangalia aje tondu twamenyeke turi a mathina mwihoko ino. Wano haria mutangitwo wa mathina. Urakora nginya kwina mundu ungicemani nake akanuma. Turarona hana kuhoya. Tondu nie ne manyona nginya makora. Angi ni moranga ukangathigera madeta metasema ni nyang'ania. Ndangithi kumugeithia uguo nie ndiname hari agerera. Tondu ara ta ikumwira ciana ciakwa itine kindu gia kuria makora na nginya arata ingi hindi ndaga muthi wakwa aingi ni manjehereire.
Anyway, gutire thina uturaga na ciana ni kirathimo na ciambia kuneneha ta Gilbert ciandikwo mawira ri ciambia gukumaga na njira na kamuturi ndio niguo andu makarora marigwo mangiuga ati uhoro waku no na before gukinyita hau Ngai aceraga ki aceraga mbere ona ya ciana ireketie cukuru ni njui wina namba ya thimu atiguo kawe na namba ya thimu Ngiri ni akumiuga ndume na mutwe niki niä ke njuge atä niä hatä å ndå no anga thaa ici gå coka nomo niä hatä å ndå nyitaga ona no njä rwo å ndå thaa ici koguo thaa ici nä cokete twari å guo wothe aca rä u å ngä njå ria maå ndå ma mothe twarie ndingä hota gå kuga ani ndiga å ndå hakiri-inä no nä meciria maingä å kuanätie no nä ngä nä megå thirathira maå ndå maku magä ra koguo namba ya thimå ndå miå offhead no ti hä ndä wa mä gå ra haya Ngiri unajua namba ya mami ya simu? Namba ya simu nimesepeta simu iko kwa simu yangu, nimesave. Kwa simu yako? Haya. Para thimu tunagereria thimu tondu riu mam ni weno? madam asepete hau. We wamiona ni uramimenya ni weno? 07 42 05 Neta ndamiona. Aya, ni weno namba ya mama Ngiri 0742 057 607 0742 057 607 Iruta marito mariko? Jane Muthoni Mwangi. Jane Muthoni Mwangi. Riu githikiririe Jane Muthoni Mwangi. Aya sawa, nitugukunengera. Riu ri, ithuthi hena namba yaku. Nona kiria gigutumwo hau. No nginya kihuthike uria kwagirire tondu ithuĩ twendete credibility muno na nĩ twĩtagia mũndũ nginya statement ya M-Pesa koguo ndũgatuĩke atĩ cirĩtũmagwo ũgaciroria gathimũ-inĩ kangĩ tũtikamenye tũgagwĩtia statement no twende kĩrĩa ũgũtũmĩrwo ũngĩgũteithia wanyita no twende kĩrĩa ũgũtũmĩrwo ũngĩgũteithia kũiga wĩra na hangiumĩra andũ mũndũ ũngĩenda gũ-sponsor ciana ici to ũraingĩra form 4 mwaka wa mũico ũngĩenda gũ-sponsor ũcio ũraingĩra form 2 no anjarĩrie no ĩkorwo nĩ kanyamũ ũratũma ũtũmĩre thimũ ĩno be sure atĩ no nginya kahũthĩke ũrĩa kwagĩrĩire tondũ niĩ ndirĩ itherũ mama Ngiri sawa niĩ ũngĩtũmĩrwo mbeca ũhũthĩre ũru rĩ nĩ tũgwĩtagia mbia icio tũkahe mũndũ ũngĩ koguo rĩ itigatuĩke atĩ ikũingĩra harĩa ci misuse cigũkorwo ci cia gũkũingĩra wĩra wanyita nakĩo kĩrĩa ũrĩa ũngĩ ũkuga nĩ gũthomithia mwana tũkũmenya ũrĩa gũcitũma na method iria gũcitũma nacio kana gũcitũma cukuru kana gũcigereria ku no kĩrĩa gĩothe kĩraingĩra haha nĩ gĩa kwamba kũiga wĩra ũrĩa ũgũteithĩrĩria kũhota kuona gĩa kũrĩa na kũrera ciana iria ingĩ tiguo nĩtwaiguithanĩria tondũ ndanona andũ mateithĩtio magacoka makarega mbia icio gũcihũthĩra ũrĩa kwagĩrĩire tũkonekanaga tarĩ ithuoru no ũrĩa ũrateithio arenda gũcihũthĩra ũrĩa arenda ti ũrĩa tũramwĩra ithuĩ gũtirĩ kĩndũ twĩtagia mũndũ na ndururu tũtigagwĩtio na ndururu no nĩ tũtigagĩrĩra mbeca icio nĩ cia gũteithia sawa sawa so mũrori wa Barũthi wa Thayũ TV niĩ ngũkinyia hau na ngwĩhoka nĩ warũmĩrĩra rũgano rwa mũtumia ũyũ tweka rũgano rũu na njĩra ĩyo nĩgetha mumenye rũgano rũu nĩ genuine nĩ tondũ kwanekwo ng'ano nyingĩ nĩ andũ na ũkona kĩrĩa ũrateithia ndũrona nĩ kĩ na nĩkĩo gĩatũma tũ emphasize tondũ tuothe kũigua ngĩmũria tuma necessary kũrĩ andũ arĩa marateithia na nĩgetha mũtumia ũyũ ateithĩke mũtũrĩre wake ũcenjie ndikuga nĩ ekuma kanyũmba gaka no nĩ nguga atĩrĩrĩ nĩ tũgũtiga twarĩha rent ona mũtatũteithĩrĩirie ithuĩ ta Barũthi wa Thayũ TV nĩ tũgũtiga twarĩha rent arrears icio cia 7,000 icio manacio ĩyo nĩ Barũthi TV ĩkũrũgamĩrĩra no rĩu rĩ kuma hau rĩ ĩne suggestion nĩ tũgũkorwo tũkĩmĩamũkĩra ya kana nĩ wega gũthamio kuma tondũ no mũthamie nyũmba ya Ngiri ũmũtware ya 3,000 aremwo nĩ kũrĩha koguo any suggestion you give no nginya korwo ĩgĩ solution especially kũrĩ we ndingiuga mbĩume kanyũmba gaka tondũ kĩrĩa gĩtũmaga mũndũ athame nĩ kũigua stable mũtumia ũyũ angĩtuĩka stable wĩra-inĩ rĩ we mwenyewe nĩ akaigua nĩ akinyĩte ihinda rĩa gũthama tiguo tondũ twahota gũkwĩra ũthame ũcoke ũthiĩ ũremwo nĩ kũrĩha wega na ĩkorwo ya Ngiri nĩ ĩrakũrema rĩ nĩ wega wambe ũtuĩke stable nĩgetha ũcoke Ngai agũtware kĩrathi kĩu kĩngĩ ti wega ũguo hena ũndũ ũngĩ ũkuongerera twanarĩkia niĩ kĩrĩa nguga Ngai amũrathime nĩ ndĩrĩirie andũ aingĩ mũno na ndĩ ndona mũndũ andũ maiguĩte kĩrĩro gĩakwa magoka ũguo mũkĩte
na tete nä ndä må ä nä na nä ndä må ä nä kuona ndä rorä må tå rehire thigå kå å ndå tå taramenya kana nä tå karä thigå kå na njuge Ngai amuongerere ingä nyingä na take tå tige kuona maå ndå mamwe nä ma kawaida o å ndå wä kä kaga na gä tå mi na å ndå wä korwo na ihinda rä aguo Ngai aiga nä å må thä nä we gå tä må ndå å ngä girä ria ciana ciakwa nä irarä ire thigå kå wega na tå rakena na njå ndä å ramenya nä twakå rehera ya mweri ĩmwe na no tå kua nayo na marakena muno nginya nä maranjåragia nginya må thä kä roko nä moririe kwani ule baba mwenye alikuwa amekuja huko anaitwa Faruthi wa Thayo haki Mungu amubariki sana kwa sababu haki watu wengi wametunyarara nä maonaga twanararĩra na tũrigicĩirio nĩ nyũmba nyingĩ cia ihiga no ciana ciakwa nĩ cironio mwĩ tofauti na andũ aya gũkũ na Ngai amũrathime na amuongerere nyingĩ rĩu gaka rĩ ako no kamũrigo kaĩ ona hena tũindo wĩ rĩu gaka no kamũrigo kangĩ ga thigũkũ ya mweri ĩmwe rĩu no uga mwaka ũndũ na rĩa thigũkũ nĩ ndĩte mũno na ngera Ngai nĩ wega tondũ wagũrika ũtukũ ingĩ niĩ nĩ menekete ngameneka nginya nĩ gwitũ rĩu no wambia kwendeka no rĩu thaa ici nĩ ndĩranjia kwendeka na ndona Ngai wakwa ndariganĩirwo nĩ niĩ na hena ũndũ ũmwe tũkũiguithanĩria nĩ ũrabatara deliverance nĩgetha wambe weheranio na rejection tondũ thĩna ũrĩa ũmwe ũkũgiĩte ona ũkore ti maũndũ maingĩ rejection ĩrĩa yambĩrĩirio harĩa kuma harĩa aciarire nĩwe no tũire ĩgũbuatĩte until today ningĩ ya kũrĩa wakĩhikĩte koguo rĩ wĩtĩkĩre sessions icio cia deliverance na nĩgetha mũhoerwo nĩ ũndũ wa nginya mũka rĩrĩa mũgereire kuma kũrĩ andũ ngwĩciria solution yanyu kwambĩrĩria kuonekera hau wanyita rĩu koguo tũgũtiga twarĩha arias icio cia mĩeri ĩyo 7 koguo wĩra randirwo ndĩ atĩrĩrĩ wĩ gũkũ na ndĩrauma na ihenya wanyita ũhoro ũcio koguo mwĩre rentio nĩ tũgũtiga twarĩha na rĩu nĩkĩo wĩragwo atĩrĩrĩ ũrĩa andũ ũrarĩira tiguo rĩ ũmũthĩ o mũthenya na ũndũ mwerũ wanyita nĩ rwĩmbo rwa Sabirũngũ ina gwatĩa rĩu nĩwona rĩu ũrũthikĩrĩrie tũima haha arĩa marakuonete ira rĩ mamenye tiwe ũmũthĩ na tiwe rũciũ Ngai agũkorwo agũcenjeirie mũtũrĩre so may God bless you so much tigũikara mũno mũgĩe na mahinda mega tũima haha no renti tũkũrĩha ithuĩ twĩumagarĩre ũrĩa Ngai akwenda nawe rĩu wona twekĩra video ĩno nĩguo agwĩka sawa sawa so thank you so much na mbarikiwe sana Asante. thank you karibuni Mwana ni wa Faruthi wa Thayo TV tugukinyia hau na no wega go subscribe thĩinĩ wa channel teno tuhe maũndũ maingĩ mũno tũgũkorwo tũgĩka mwaka wa 2023 marahutia society na megũkorwo marĩ kĩguni kũrĩ society koguo nĩ wega subscribe na nĩgetha ũndũ ũcio ũkorwo ũrĩ mwega nĩgetha ndũkahĩtũkagwo nĩ maũndũ mamwe ta maya tũreka ma gũkũ andũ-inĩ marĩa mangĩteithia society gũkũra na kuonaga andũ arĩa mahinyĩrĩrĩkĩte magĩũkĩra nĩ tondũ ũguo nĩguo Ngai endaga. God bless you so much. Thank you so much. Texas City na Nyuki project ino ndagika inyiheire 30 kuma na Nyuki town and of course ndagika inyiheire 10 kuma Naibo town nitwendetie gicunje gia 3/4 tutigitie buroti 30 peke yake nigetha project ino ikorwo igithiririkira buroti ni cia 50 by 100 iria turakwiririe 395 iria urariha cash kwa ihinda rĩa mĩeri 3 deposit ni ciringi 70,000 thogora ũcio ni inclusive of title deed wona wagũra burotinya ukongererwo kimwe ukaingira thiini wa Texas City VIP Club ugenda guikirio mafu nigetha ucagure ucoke utwire tuguikirie method yo uri ukuriha oya namba ici 0798008008 ni yakwa kana ya Mr. Maina 0720203721